Makiaria hindi ya mihango ya kuheana irio mwena wa Magumu Kinangofu, atongoria acio aria ni hamwe na mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku na mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau maugite atongoria a thirikari ya kaunti ya Nyandarua mabatie kuruta wira uria uri wao no ti gucuhirira tabarira cia thirikari nene iria moe wega cithingatitwo ni ambunge. No kawira wothe ndaruta angi magoka makombirira hau makauga nio mararutire acio ndiraigua mukiuga mabati gwakaira ECD mumeru maruta wira wao makire ciana citu ECD nie kuria ndirekira rami na kuria ndirekira thitima na kuria turetha colleges ta KMTC na university to maundu mau ni ma national government mundu ahinge their bigs tondu wira ni wikaine o mundu wira uria bati gwika atia. Maheanite muhiano wa tabarira cia gwikira barabara citiganite cia tauni ya Engineer Rami o hamwe na waki wa thoko ta imwe cia tabarira iria mahuraniire kuma kuri thirikari nene makiuga ni undu uri na kieha kuona ati irathi nyingi cia Nathari kaunti-ini ya Nyandarua ni njambi coku na oho gutikoretwo na maabitha gutangikira mogwati kaunti-ini iyo. Nithu turaina uhoro wa mai thitima thoko citu nako no Ngai nĩ Ngai atĩ nĩ tũrakĩrwo thoko ihinda rĩrĩ. Ta rĩu tũrarehire kula cia iria maranyũka kuga nĩo. Niĩ reke ngwĩre nginya thoni cia igoto matirĩ. Mheshimiwa hena kaũndũ simple. Ĩno nĩ rami. Andũ arĩa maikaraga mwena ũrĩa nĩ harabatara Nathari. Tondũ ciana nini tingĩkiraga rami ĩno. Kaũndũ simple Nathari harĩa tũgũkĩra rami harĩa. Andũ arĩa makĩrwo Nathari. Mũndũ mbeca nginya ciana thĩ ndoĩ nĩ cigana. Ciana cia cukuru ndoĩ nĩ cigana. Nginya ũcũrũ nĩ anyuire mbeca cia ũcũrũ. Irathi page. Gukiri uguo thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni thingatitwo itigirira ni yandika wira athambiri ya kuhonokia andu riria kuri na mogwati ma kugwa ndemu-ini ona kana njũĩ-inĩ kuona mwĩrĩ wa mwanake wa miaka 20 uria wagũire ndemu-inĩ ya Ndugire mwena wa Olkalau kuri muthenya wa gatano kiumia githiru urarutirwo muthenya wa ira thutha wa wabici ya mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua kurugamirira ngarama ya athambiri kuma kaunti ya Naikuru. Ni matrain anake aitu ku dive twina ciana nyingi muno itari wira na the only need marihirwo cukuru na ciana icio ciathie cia trainwo ku dive ciguteithio nginya guthima mwaki. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Ngure.